Mwĩroreri ona mũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũcemanie hamwe na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani tũrathimanĩrio hamwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Samuel Gathang'a kuma Diocese ya Murang'a. Na rekei tũhoe. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre kiugo gĩaku. Ũka Ngai ũtũrathimanĩrie hamwe ithuothe na ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twana twacokia ngatho. Toguo ndamwĩra ngetwo Bishop Gathang'a kuma Diocese ya Murang'a na itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nyambe njokie ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa we ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ ũgĩtũthikĩrĩria, ona ningĩ aingĩ anyu magĩtũma makahũra thimũ makĩenda ũteithio wa haha na harĩa. Ngai amũrathime amwĩke wega nĩ ũndũ nĩ mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Na to ũguo wike, thengiũ nĩ nginya we nawe ũkoretwo ũgĩtũma indo ciaku na njĩra ya kũheana sadaka cianyu, ona kũ like na ningĩ ona gũthikĩrĩria our YouTube channel. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega. O ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩigua kiugo kĩa Mwathani, harĩ na series tũkoretwo twĩ nayo ya ũhoro wa mbara cia mĩciĩ. Na rĩrĩa tũrarĩ kahinda-inĩ kau ka mbara cia mĩciĩ, gwĩ kahinda tũrarĩtie ũhoro wa loss and grief. Na tũkĩrora mũno ũhoro wa loss and grief especially harĩ andũ agima, tũkĩrora stages na ũrĩa andũ makoragwo mahana, ĩyo yarĩ series ya kana. Andũ nĩ makoretwo makĩhũra thimũ maita maingĩ mũno na makĩenda tũrĩkĩrĩrie series ĩrĩa twatigĩrĩire series ya gatano, na ĩyo yaragia ũhoro wa rĩrĩa ciana ciracakaya or rather when children grieve. Nĩ ũndũ ciana rĩrĩa iracakaya nĩ kũgĩaga na thĩna harĩ mwana we mwene kũhota kũ understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, na to ũguo wike, aciari magakorwo mena thĩna kũrigwo nĩ ũrĩa megwĩka hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũndũ ũgũtũma ciana icakae. Na hĩndĩ ĩyo kwagĩa na thĩna wa mũthemba ta ũcio, andũ aya erĩ magakorwo marĩ na ũndũ mataramenya ũrĩa megwĩka, nĩ gũcokagĩra gũkagĩa thĩna rĩrĩa mwana aregwo aremwo nĩ gũthiĩ through the process ya loss and grief na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtũrĩre-inĩ wake wa harĩa thutha nĩ ũkoragwo na maũndũ wonanagia atĩ mũndũ ũyũ ti itherũ he maũndũ atagereire kana hena process ya loss and grief ya mũthemba fulani atahotire gũ process wega. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ndoka nĩgetha Ngai atũrathimanĩrie hamwe tũhote kũrora process ya loss and grief harĩ ciana na ũrĩa mũciari kana caregiver abatiĩ nĩ gwĩka na aga gwĩka nĩ mathĩna marĩkũ makoragĩrĩra ciana nginya mũndũ agatuĩka mũndũ mũgima. Na ngĩciria ũhoro ũcio nĩ ngwenda kwamba kũrora kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 27 mũhari ũcio wa 36 na mũhari wa 41. Ngwambĩrĩria na mũhari wa 41 ũroiga atĩrĩrĩ, Esau nĩamenire Jakubu tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa ithe amũrathimire nakĩo. Nĩakĩĩrire atĩrĩrĩ, Matukũ ma gũcakaya nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa baba me hakuhĩ, thutha ũcio nĩngũũraga Jakubu. Tũngĩthoma mũhari wa 36 hau ĩroiga atĩrĩrĩ, Esau agĩkiuga atĩrĩrĩ, Rĩrĩ nĩrĩo riita rĩa kerĩ kũũhenia, na nĩkĩo etagwo Jakubu, nĩakuuire ũrigithathi wakwa, Na rĩu ningĩ nĩakua kĩrathimo gĩakwa. Ndũndigĩirie kĩrathimo o na kĩmwe. Jakubu mahinda-inĩ maya aragirĩka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ahĩtũkĩire. Ahĩtũkĩire maũndũ maya wa mbere akagĩa na thĩna wa kũ lose maũndũ matatũ. Maũndũ marĩa ndĩrarora ngona marĩa Jakubu ara lose, wa mbere arĩ ta wa mĩaka 15 arĩ o kamwana kanini, akĩgĩa na rita rĩa kũhenererio kana nĩ tondũ nĩ ahũtĩte mũno, akĩheana ũrigithathi wake harĩ mũrũ wa nyina Jakubu. Jakubu akĩoya ũrigithathi wa mũrũ wa nyina Esau rĩrĩa amũheire tũirio na Jakubu akĩ lose ũrigithathi wake. Ũndũ ũcio ũkĩmũtura no ndeciragia impact ya ũhoro ũcio. Thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Nĩ atuĩka mũndũ ũkwĩrutĩra wĩra wake mũno wa mũgũnda, wa gũtega, wa maũndũ na kũrĩa kwĩrutĩra wĩra na moko make. Na ithe nĩ gwakinyire hĩndĩ akĩona nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrathima. Akĩmwĩra rĩu thiĩ ũrehe kanyamũ karĩa wĩguĩmĩire na kũrĩa ũndugĩre tũirio twega ũndehere ndĩe. No rĩrĩ, maandĩko manjĩraga nyina wa Jakubu akĩigua ũhoro ũcio ũrĩa mũthuriwe arenda kũrathima Esau. Akĩmenya tondũ we nĩendete Jakubu, Jakubu no ũkũrathimwo harĩ ha Esau. Agĩthiĩ akĩĩra mũndũ ũgwĩtwo Jakubu maharĩrĩrie tũirio, na agĩcoka mathĩnje mbũri amwĩkĩre rũũa nĩgetha athiĩ mbere ya ithe, ithe atua kũmũhutia arĩkĩigua ti itherũ nĩ mũriũ Esau, na amũrugĩre tũirio tũrĩa endaga. Mũthuri ũyũ rĩrĩa arĩire tũirio tũrĩa endaga, arĩkia kũhũna, Agĩkĩnengera kĩrathimo Jakubu. Rĩu Jakubu rĩrĩa akinyire mũndũ ũgwĩtwo Esau agĩũka nĩ tondũ akiuma kũguĩma nĩ akĩreheire ithe tũirio twega. Ithe rĩrĩa aiguire mũgambo wa Esau, Esau akiuga aheo kĩrathimo tondũ nĩ akinya. Ithe akĩmwĩra, Kĩrathimo gĩaku already nĩndaheana na nĩndanengera mũrũ wa nyũkwa Jakobu, ũrĩa wakĩhenereria tondũ ngwĩciragia nĩwe ndĩrarathima, no ndekora ndarathima mũndũ ũrĩa ũtarĩ we. Na rĩu kĩrathimo kĩu ndarathimana no nginya gĩthiĩ na mbere. Esau haha nĩho tũrathoma akĩigua ruo rũingĩ mũno, akiuga rĩu arĩ kũhĩngĩca nĩ andunyire ũrigithathi, na rĩu nĩakua kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrathimo kĩrĩa kiuma gĩakwa. Na rĩu tondũ nĩ akoretwo amenya ithe nĩ gũkua arakua, agĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndigarĩtie o matukũ manini njakae gĩkuũ kĩa baba, na wona wona arĩkia gũkua nĩ ngũcoka njũrage mũrũ wa maitũ. Ekuga atĩa? Mahinda marĩa twagĩa na loss and grief cia mĩthemba mĩingĩ tondũ loss nĩ irehagwo nĩ mĩthemba mĩingĩ, na loss to mũhaka ĩkorwo nĩ gĩkuũ, Loss nĩ yũkaga na njĩra nyingĩ. Harĩ ciana loss no yũke na njĩra ya divorce kũngĩkorwo rĩngĩ mũciari nĩ matigana, mũciari wa mũtumia nĩ athiĩ kana wa mũthuri nĩ athiĩ, mwana ũcio nĩ agĩaga na thĩna mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ nĩ aramenyerete mũtũrĩre mwega, nĩ aramenyerete kuona ithe me hamwe na mamu wao, na rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ andũ aya nĩ matigana, Ũndũ ũyũ nĩ affect aga mwana mũno mũno mũno. Na to ũguo wike, rĩmwe ona rĩrĩa marĩ na tũindo twao ta tũ pet, rĩrĩa ma lose kĩndũ kĩu kĩaiywo thukuru, nĩ agĩaga na process ya kũ lose kĩndũ kĩu endete mũno. Na to ũguo wike, ahota gũkorwo rĩngĩ ararĩ prefect, acoke arutwo gĩtĩ kĩu kĩa ũ prefect kana kaũndũ arekaga na nĩ atunywo, kaũndũ kau nĩ gatũmaga aigue atarĩ comfortable nĩ ũndũ nĩ arathiĩ through loss, nĩ ũndũ harĩ na loss ya mũthemba fulani aragerera. Na to ũguo wike, rĩngĩ ahota gũkorwo ararĩ wa timu fulani, timu ĩyo ĩkahotwo, and nĩ egũthiĩ through the process of loss. Ararĩ na gathungura gake karakua, aragerera through the process of loss. Na to ũguo wike, angĩ rĩngĩ maka lose aciari, maka lose andũ arĩa mendete mũno na njĩra ya gĩkuũ. Mũndũ ũcio agakorwo nĩ aragerera through loss and grief. Na mwana ndathiaga loss and grief ta mũndũ mũgima, nĩ ekoraga agĩthiĩ na njĩra ngũrani matihanaine. Mũciari akoragwo kũgũrũ kũmwe kũrĩ loss and grief na kũu kũngĩ kũrĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Mwana aingĩraga ku, aingĩra loss and grief aingĩraga thĩinĩ, oima akoima, aingĩria magũrũ make aingĩragia mothe me hamwe. Na thutha-inĩ angĩaga gũthiĩ through the process of grief, nĩ kũrĩ mathĩna makoragĩrĩra ciana icio. Mathĩna maya nĩ ta marĩkũ makoragĩrĩra ciana rĩrĩa ciaga gũthiĩ through the loss and grief na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na magekorerera mĩtũrĩre-inĩ yao maũndũ maya nĩ marahanĩka. Wa mbere nĩ manyitagwo nĩ kĩndũ twĩtaga addiction. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ atuĩkire addicted rĩngĩ na kũnyua njohi, kũnyua thigara, nĩ ũndũ hena ga process ka grief kana kĩndũ ateire, kĩndũ arucire akĩremwo nĩ gũ process na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Angĩ nĩ makoragwo na tũmĩrimũ fulani, tũmĩrimũ tũingĩ tũingĩ, angĩ makoragwo na meciria ma kwĩruta muoyo, agaikaraga meciria make mahana mũndũ ũkwenda kwĩruta muoyo. Akorwo nĩ gĩthomo, akambĩrĩria mũndũ ũrarĩ gĩthomo arekaga wega aga perform ũru rĩu, akambĩrĩria gũthũkia grade ciake cia gĩthomo. Mĩtugo yake, angĩ nĩ magĩaga mĩtugo ĩtarĩ mĩega, gũtuĩka Agatuĩka very irresponsible, ndarakĩĩa kĩrĩa arĩ nakĩo, tondũ meciria make ti marũngĩrĩru. Angĩ nĩ mekoragĩrĩra makĩigua manogete meciria mao, makaigua mena maũndũ maingĩ mũno meciria-inĩ mao, na makaigua no mende kweherera maũndũ maingĩ. Angĩ nĩ mahenanagia mũno, kambĩrĩria kamũtugo ga kũhenania na ndarahenanagia nĩ ũndũ arĩ na ga process mũtũrĩre-inĩ wake arageria kũhithania. Angĩ maiguaga marĩ very hopeless, akaigua ndarĩ na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Angĩ nĩ manyitagwo nĩ depression, ahota gũkoma mũno, age gũkoma mũno. Angĩ matuĩkaga very disorganized, ũgakora indo ciake kĩmwe kĩ hau, kĩrĩa kĩngĩ kĩ harĩa, kĩrĩa kĩngĩ kĩ haha, ndarahota gũcokanĩrĩria indo ciake na njĩra njega. Na no rĩngĩ nĩ ũkoraga akĩingĩra into high risk sexual behaviors, akaingĩra mĩtugo-inĩ ĩyo na nĩ very risky, no ndaramaka agekora nĩ aingĩrire kuo. Angĩ magakorwo nĩ marenda kwĩnyitithania mũno rĩngĩ na mũciari, angĩ magakorwo marĩ very aggressive, mũndũ ũrarakara na ihenya, angĩ nĩ maremagwo nĩ gũkũra mĩtũrĩre-inĩ, they fail to thrive. Angĩ nĩ makoragwo matarĩ na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ, angĩ nĩ ũkoraga nĩ mararemwo nĩ kũrĩa na njĩra ĩrĩa njega, nĩyo twĩtaga the eating disorders. Angĩ nĩ makoragwo makĩenda kũrakaria arĩa angĩ na magakena mũno rĩrĩa arĩa maraturithia arĩa angĩ. Arĩa angĩ kaingĩ nĩ maiguaga atarĩ na motivation kana atarĩ na ũhoti kwenda gwĩka maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩngĩ nĩ makoragwo na ma mood swings, akaigua thaa ciothe, I mean maita maingĩ rĩmwe arĩ na ma mood nĩ akenete, rĩrĩa rĩngĩ nĩ arakarĩte. Angĩ magatuĩka very abusive, agakorwo rĩngĩ nĩ akũrumana mũno akĩgeria kũhitha ruo rũrĩa rwĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Na rĩu kaingĩ aingĩ nĩ mateaga direction ya mũtũrĩre. Nĩ gũkĩrĩ maũndũ ũngĩrora physically na wone makĩoneka thĩinĩ wa mũndũ ta ũcio. Wa mbere, kaingĩ nĩ makoragwo na tũnjingiri twĩho tũkaga either ciara-inĩ mũno, kũigua ena ma butterfly nda, kũigua ta kwĩna indo cirohana kũrĩa nda. Aingĩ maikaraga makiuga ndĩraturwo haha, ndĩraturwo harĩa hangĩ, tũ excuse tũingĩ mũno twa nĩ araturwo haha na harĩa hangĩ. Angĩ ngoro ĩgateng'era mũno, ona nĩ ũkũhutia ũkaigua nĩma nĩ ĩrateng'era, angĩ kũinaina. Angĩ nĩ makoragwo magĩthũa gwĩthũa mwĩthũa ũkũrigithia nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, gũcũngĩrĩra kana mũno mũno ĩrĩa twĩtaga dizziness. Angĩ nĩ makĩiguaga marĩ detached, matirenda gũikarania na andũ, arenda kwĩikaria. Angĩ maraigua kũnogerera oro ũguo, wamuona ũguo ũkona nĩ mũndũ mũnogu, ena fatigue, wamũrora ũguo ũkona ndarĩ na energy, ahana oro ũguo. Angĩ kũrĩra oro ũguo, kũrĩrarĩra. Angĩ gũkorwo na kanua karĩ very dry, gakomagara mũno, akaga mata kanua. Angĩ gũikara atekwenda gũtahĩka, maita maingĩ kũigua ategũtahĩka, nĩ ũndũ mũndũ ũyũ nĩ aragerera mathĩna mau ma loss and grief na makaga kũ understand, na koguo agaikara na thĩna ũcio thĩinĩ wake. Na toguo twathoma mũndũ ũgwĩtwo Esau, rĩrĩa amenyire nĩ aruci ũrigithathi wake, nĩ aruci kĩrathimo, meciria make maingĩrire meciria moru ma ũrĩa rĩu ekũraga mũrũ wa nyina wona arĩkia gũthika baba wao, tondũ nĩ ambĩrĩrie nginya kũgĩa na process ya gwĩciria kĩndũ twĩtaga anticipated grief, gwĩciria rĩu kũrĩ na thĩna ũrĩgĩa wa ithe gũkua. Koguo ena process maingĩ mũno atarahota gũ process mũtũrĩre-inĩ wake, ageciria meciria very crooked, meciria ma kũragana, meciria ma kũrutana muoyo, meciria ma gũtũra ona agĩtũra ateng'eretie mũrũ wa nyina handũ ha gũ concentrate na mũtũrĩre wake. Andũ aya rĩrĩa marathiĩ through this loss and grief, especially ciana, nĩ maremagwo nĩ gũ concentrate na maũndũ marĩa ma bata, magekora mara concentrate na maũndũ ona rĩngĩ matarĩ na bata nĩ ũndũ wa ruo rũu rwa loss and grief. Na aciari kaingĩ nĩ mamĩkaga assumptions, mageciria mwana tondũ ona nĩ onire ng'ania nĩ ahurũkire, kana nĩ onire mũndũ wao nĩ akuire na ndaramaka, arĩ o hau no gũthaka arathaka, ageciria mwana ũcio nĩ unconcerned. Angĩ mageciria haiya, ciana ngo iti affectagwo nĩ loss and grief. Angĩ mageciria ciana itirĩ na ũhoro, cirekererio ũguo. Angĩ ona matiragwo ũrĩa kũrathiĩ, angĩ makahenererio. Ta kana kamwe ndaheirwo rũgano rwako, kana kau gathire, I mean, karĩ ga single mother, na mamu wao nĩ arwarire na akĩhurũkĩra kũu kwao mũciĩ. Na andũ nĩ mokire gũcakaya kũu kwao mũciĩ na tatawe na arĩa angĩ, na nĩ konaga andũ aingĩ maroka, na gũgĩkinya handũ gakiũria, ĩ andũ aya nĩkĩ mokire mũno gũkũ gwitũ na ndirona mami? Tatawe agĩkĩmwĩra, aca, Mamu wanyu nĩwe mũgeni wa gĩtĩo na nĩ agũka na andũ maroka gũcera gũkũ. Akĩhenia mwana ũyũ maũndũ megiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Na rĩrĩa gwakinyire mũthenya wa mathiko, kana kau gakĩhumbwo wega, na nyina agĩkĩrwo ithandũkũ akĩigwo harĩa nja, na gũkĩambĩrĩria gakĩra tata we nĩkĩ andũ maiyũrĩte gũkũ? Akĩmwĩra ĩhĩ mamu wanyu nĩwe mũgeni wa gĩtĩo na nĩkĩo andũ mokĩte gũkũ kũgenera mamu wanyu. Gagĩkena mũno tondũ nĩ konire mũciĩ wao kũiyũrĩtwo andũ. Na gũgĩkinya ihinda ya gũthiĩ gũtwara mami wao irima-inĩ, na rĩrĩa mami wao aharũrũkagio irima, ko getereire mamu wao oke tondũ gatiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No kĩhĩĩ kĩmwe mariganĩtie nakĩo marorete irima gĩkĩmwĩra, Wũi, mamu wanyu nĩwe ũcio nĩathikwo. Nĩguo oro rĩmwe kĩmwana gĩkĩ kĩaguthũkire atĩ nĩkĩ woiga, ũcio nĩwe mamu wanyu na nĩathikwo. Kĩmwana gĩkĩ gĩkĩigua ruo mũno, gĩkĩenda kũrũga irima-inĩ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa kĩaiguire. Gĩkĩnyitwo kĩũndũ kĩa hinya mũno nĩgetha gĩteithio gĩtikagwe irima-inĩ. Angĩ nĩ meraga ciana tiga kũmaka, nĩ Ngai ũramwendire mũno na nĩkĩo thoguo arathire, nĩkĩo mamu wanyu arathire, nĩkĩo mũrata wanyu arathire, Ngai aramwendire mũno makĩria. Mwana ũyũ agatũra oĩ Ngai nĩ mũru, wendire baba wao kũmũkĩra, wendire mamu wao kũmũkĩra, wendire mũrata wake kũmũkĩra, wendire kĩndũ gĩake kũmũkĩra. Angĩ magatũra mamenete Ngai, makaingĩra ũnyui-inĩ wa njohi, makaingĩra maũndũ-inĩ marũrũ mũno, ena ruo rũingĩ mũno rwa mũtũrĩre. Nĩ ũndũ wa ciugo iria eragwo hĩndĩ warĩ mũnini. Na ciugo icio nĩ ithũkagia kana igathondeka mwana, iria twĩraga mwana hĩndĩ ĩyo aragerera through kĩũndũ ta kĩu, kana rĩrĩa twamahitha maũndũ marĩa maragerera nĩ ũndũ wa our own assumption. Mahinda macio ciana nyingĩ kĩrĩa ibataraga nĩ kũheo ũhoro wa ma na igacoka ikaheo reassurance atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, akaheo comfort nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere. No matikĩhotaga gũ process maũndũ maya at the same time na ĩringanaga na age ĩrĩa o mwana arĩ. Ciana cia age between 1 and around 3 years nĩo tugaga nĩ tũ babies, twana tũnini. Andũ meciragia matimenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ aramenyerete mami wao na nĩ amwaga, Nĩ harĩ ũndũ thĩinĩ wake ũmwĩraga na ndirona mũndũ ũrĩa ũnjĩkagĩra ũndũ mũna. Na no age ciugo cia kwaria na kuga ũrĩa araigua, no nĩ araigua ruo. Nĩ araigua the process ya kũ lose kĩndũ kĩrĩa arakuhanĩrĩirie nakĩo, mũndũ ũrĩa arakuhanĩrĩirie nakĩo. Na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ nĩ marenda kũnyitwo mũno, kana agakorwo arĩ na distress, agakorwo ndaiganĩire, agakorwo arĩ mũndũ ũtaiganĩire. Na kĩrĩa tũroraga mũno reaction cia mwanake ihinda-inĩ gĩkĩ, nĩ aikaraga agĩethaga mũndũ ũcio meciria-inĩ make, agaikara etereire mũndũ ũcio nĩ aroka. Kaingĩ nĩ akoragwo e mũndũ ũkũrakara na ihenya mũno, kana kararakara na ihenya, gatararĩra gakarĩra mũno gagĩetha mũndũ ũcio ũrakarĩraga kana marakuhanĩrĩirie, akorwo nĩ mamu wao nĩ athire kana nĩ matiganire, kana he kĩndũ anengeretwo kĩraikaraga nakĩo na nĩ kĩeherio, akaiguaga arĩ very uncomfortable. Mwana ũyũ nĩ akoragwo arĩ very cringy gũikara akĩenda kũnyitwo, akĩenda kaingĩ gũthathaiyo, na nĩ akoragwo, amwe nĩ matuĩkaga very quiet, angĩ nĩ matuĩkaga very responsive, na angĩ nĩ ma lose aga weight nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ara process meciria-inĩ make. Angĩ matuĩkaga very jumpy, kũrũgarũga here and there, angĩ nĩ matuĩkaga very distressed na magakorwo matiraiganĩra, hakiri ciao itirĩ handũ hamwe, nĩ andũ maraikara magagĩte. Ũbatiĩ gwĩka atĩa ta mũciari kana mũ caregiver mahinda-inĩ macio? Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na routine ĩrĩa mwana ũcio akoragwo nayo on daily basis, nĩgetha abuate ka routine kau, tũ activities tũrĩa akoragwo natuo ahote gũthiĩ na mbere natuo, ahote kũ accommodate ciana. Mahinda maingĩ hĩndĩ ĩyo iragerera through that process, angĩneo gatoy kana aneo akorwo nĩ kĩndũ angĩkenia nakĩo, nĩ marĩ process ya kũhota kũruta ũndũ ũcio meciria-inĩ hĩndĩ ĩyo arathaka na the toy. Kũmwarĩria gently na kũmũthikĩrĩria wĩ very calm, kũmũhe comfort, akorwo nĩ kamũrĩngĩti ũmũgũrĩre kerũ kana tũindo angĩhota kũigua arĩ very comfortable, na kũmũhe time enda gũthaka arekwo athake nĩgetha ahote gũ process kĩũndũ kĩrĩa araigua araga thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ ciana cia kĩndũ mĩaka ĩna, mĩaka ĩtandatũ hau ũguo nĩyo twĩtaga pre-scholars kana arĩa marĩ PP1, PP2 hau ũguo. Na ciana ici nacio andũ nĩ meciragia hihi onacio itiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ imenyaga gĩkuũ kĩho no matihotaga kũ understand atĩ gĩkuũ nĩ permanent. Na meciragia tondũ kaingĩ nĩ monaga katuni, meciragia ũrĩa katuni athiaga akagwa agakua agacoka akariũka, ona mũndũ ũcio hihi akua no arĩriũka, na maikaraga rĩmwe makĩonaga tarĩ o matũmire mũndũ ũcio rĩngĩ akue, makeĩkĩra ũndũ ũcio tarĩ o matũmire mũndũ ũcio wamakuhĩrĩirie ahurũke, na nĩ maiguaga marĩ very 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 insecure. Ciana ici kĩrĩa irabatara mahinda-inĩ macio mũno mũno nĩ reassurance. Nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩrora wone mwana ũcio mahinda macio arĩ namo? Kahinda-inĩ gaka nĩ makoragwo magĩetha mũndũ ũcio wahurũkire, nĩ makoragwo rĩngĩ ona makĩrota na mũndũ ũcio na magakorwo marĩ na guoya wa rĩngĩ gũthiĩ nduma-inĩ angĩkorwo especially ũndũ ũcio nĩ mũndũ wa ma protect aga na njĩra nene, marĩ na anxiety, kwenda gũikara menyitĩrĩire nguo-inĩ ya mũndũ ũrĩa caregiver, gwĩciria mũndũ ũcio nake ta angĩthiĩ ta ũcio ũngĩ ũrĩa arathire. Andũ acio maikaraga marĩ na rĩngĩ na marakara maingĩ mũno quite irritable, na angĩ nĩ maikanagia indo gũikania gũikania makĩikanagia nĩyo twĩtaga tantrums. Angĩ nĩ makoragwo marĩ withdrawn akeherera andũ ndarenda gũikarania na andũ tondũ nĩ araigua atarĩ very comfortable. Angĩ nĩ maremagwo nĩ kũrĩa agakorwo arĩ na problem ya kũrĩa, angĩ mena problem ya gũkoma akaremwo nĩ gũthiĩ toro. Angĩ nĩ manyitagwo haha nĩ thĩna mũno wa gũcoka na thutha mũtũrĩre-inĩ akambĩrĩria gwĩthiĩra kana gũthuguma ũrĩrĩ na maũndũ ta macio. Aramenyerete gũthiĩ na magũrũ ũkona nĩ ambĩrĩria gũkuruma rĩngĩ agacoka mũtũrĩre na thutha. Ũbatiĩ gwĩka atĩa ta caregiver kana mũciari? O ta ũrĩa njaugire ũhoro wa mwana ũcio ũngĩ twĩtire the baby or the toddler, noguo ona process ĩno ya mwana ũyũ wa stage ĩno tiga no maũndũ mangĩ ũgũkĩongerera, nĩ ũrabatara kũmũhe routine ta ũrĩa twaiga. Nĩ ũrabatara kũmwĩra nĩ ũra imagine ũrĩa araigua, atĩ nĩ araigua arĩ mũrakaru, nĩ araigua agĩthiĩra kũrwo nĩ kĩndũ kĩrĩa endete mũno. Geria kũmaiguithia atĩ they will be safe, mũtũrĩre wao nĩ ũgũkorwo ũrĩ safe, na nĩ ũkũbatara kwaga kũmeherera maita maingĩ ũkorwo ũmakuhĩrĩirie, kũmũnyita na kũmũgũthagũtha na haha thutha, especially kũmũhe that skin touch, kũmũnyita hanini akaigua arĩ very comfortable, ũkamũ encourage, kũmũthikĩrĩria na kũmwarĩria onawe ũhoreire na njĩra ya calmness, na kũmũ explain ĩra ũndũ ũyũ nĩgetha ahote kũ understand atĩ gĩkuũ nĩ permanent. Kũmũhe comfort na angĩkorwo nĩ arenda toys akorwo na toys angĩhota gũthaka nacio nĩgetha ahote gũ process ũndũ ũyũ aragerera. Nĩ ũrabatara kũmũ encourage na kũmuonia nĩ harĩ na ũtũro, nĩ ena ũtũro abatarĩte gũtũra mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ harĩ ciana ici ingĩ nacio twĩtaga cia primary school iria irĩ maybe class 1 all through to maybe class 8. Ciana ici nacio o ũndũ ũmwe na icio ingĩ twaria ũhoro wacio, ici nĩ ikoragwo at least cirĩ na understanding ya ũhoro wa gĩkuũ, na some nĩ makoragwo marĩ na confusion ũhoro-inĩ ũyũ wa gĩkuũ kana wa kweherera. Amwe meciragia gĩkuũ nĩ temporary, na amwe meciragia mũndũ ũcio kũrĩa arĩ tondũ matira imagine biũ mũndũ ũcio nĩ akuire akorwo nĩ athikirwo. Angĩ nĩ ũkoraga makĩũria rĩu kũu arĩ rĩ nĩ araurĩrwo, rĩu kũu arĩ rĩ nũ ũramũhe irio, rĩu kũu arĩ rĩ nĩ aigĩirwo pillow, rĩu ũguo aikanĩrio rĩ rĩu nĩ arathĩnĩka, tondũ matirĩ na imagination kana kũhota kũ understand fully ũhoro wa mũndũ ũcio atĩ athira athiĩ nĩ athiĩ. Na koguo nĩ harĩ na rita rĩa kũma explain ĩra what it means ũhoro wa rĩrĩa mũndũ ũcio ahurũka, ũhoro wa kĩndũ kĩu kĩmorĩire tondũ nĩ magĩaga na that confusion nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ meyoneire makatuni-inĩ fulani na magakorwo matirĩ na fully fully understanding. Na koguo nĩ ũkoraga ciana ici maũndũ mamwe ũngĩrora magĩetha mũndũ ũcio macemania na mũndũ makona tarĩ we mona, magaikara makĩmwethaga, nĩ marotaga o ta ciana icio ingĩ makarota na mũndũ ũcio wahurũkire, na kaingĩ onao nĩ me blame aga na mageciria onao no korwo nĩo matũmire mũndũ ũcio ahurũke. Na kaingĩ nĩ makoragwo marĩ andũ a kũriganĩrwo mũno, they forget a lot. Na kaingĩ nĩ makoragwo marĩ na anxiety gũikara matarĩ settled moko-inĩ mao, kwĩnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa caregiver, gũikara mamũnyitĩrĩire. Na kaingĩ nĩ makoragwo na tũ physical complaints, nĩ ara complain, nĩ araturwo haha na harĩa, na angĩ nĩ makoragwo marĩ andũ a kũrakara mũno, angĩ a kwĩ withdraw, angĩ maka lose the sense of direction thĩinĩ wa mũtũrĩre. Angĩ ona nĩ macokaga na thutha magekora mũno nĩ marathuguma ũrĩrĩ na matirakoragwo na thĩna ũcio hau mbere-inĩ. Ũgwĩka atĩa? O ta ũguo twaria ũhoro wa ciana icio ingĩ, no ũkuongongerera ũkorwo nĩ marĩ na routine. Routine nĩ very important nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria meciria gũcoka raini, na makorwo ũkĩmacua maita maingĩ atĩ nĩ harĩ na ũtũro ũngĩ na tio makosire ũndũ ũyũ ũhanĩke nĩgetha mage that self blame. Tell them nĩ ũrahota kũ understand atĩ nĩ maragerera ruo rũingĩ mũno, mahote kũmenya to oike na he mũndũ at least ũrahota kũ understand, na ũreke morie ciũria iria mangĩkorwo marĩ nacio ciĩgiĩ either divorce, kũrĩa mamu wao athire, gũkahanĩka atĩa, either the death, gĩkuũ gĩokire atĩa, gũkahana atĩa, nĩ marĩkũ ma participate maũndũ-inĩ akorwo nĩ ma maharĩria ma mathiko, something like that, makorwo marĩ participants nĩgetha mahote gũthiĩ through the process. Andũ aya nĩ ũndũ wa ciũria iria marĩ nacio nĩ mabataraga kũhagwo mũno, nĩ mabataraga kũnyitwo moko, nĩ mabataraga kũ encourage wo mũno, nĩ mabataraga ũmakuhĩrĩrie na ũmathikĩrĩrie, kũmatarĩria ũhoro wa mũtũrĩre rĩu mahote kũ understand wega. Na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya kũhota kũmatarĩria nĩgetha mahote kũ understand wega mũno nĩ kũhũthĩra example ta ya plant, ũrĩa tũhandaga mbembe cigakũra, ikaruta kĩro, ikoma, igatemwo, tũkahanda ingĩ. The same way mũtũrĩre ũkoragwo rĩmwe tũkĩrĩ anini, tũgakũrakũra, tũgakinya hĩndĩ ũguo andũ magatuĩka nĩ mehera, nĩ ma exit, koguo o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ma encourage ũhoro wa gũthaka, kũgĩa na play, maũndũ mangĩmateithia nĩgetha mahote gũ process ũndũ. Kũrĩ na ciana ingĩ ngũrangũrũ cia kuma mĩaka 10 nginya 12, icio onacio mostly kaingĩ nacio no ikoragwo gĩtiribũ-inĩ kĩu ndaria ũhoro wakĩo. Na ona gũtuĩka at least rĩu mũndũ arĩ gũkinyia mĩaka 12 nĩ akoragwo akĩ understand gĩkuũ nĩ a bit permanent, na koguo rĩu haha ena level ĩngĩ ĩrĩ iga igũrũ, na mwana ũyũ ũkĩrĩ rĩu mũkũrakũrũ ũrahota kũ understand ũhoro ũcio, nĩ arabatara gũthiĩ na an elder, mũndũ ũyũ mũkũrũ, nake ahote kũmũtarĩria atĩ ũguo araigua onake nĩ araigua. Ndũkahithe ruo rũrĩa ũraigua tondũ nĩ ara imagine na no ahote, no aremwo we nĩ gũkorwo akĩrĩra agĩkũrora mũno we, tondũ we nĩwe areciria wĩna ruo rũingĩ mũno. Na kaingĩ nĩ ũkoraga ciana ici cigĩ take responsibilities cia aciari, ũgakora nĩ arathambia indo, nĩ areka maũndũ marĩa mamu wao arekaga, nĩ areka maũndũ marĩa ithe arekaga, akĩgeria kũ please na kũgeria kũhitha ruo rũrĩa arĩ naruo. Harĩ na atĩa tũgwĩka? O toguo ndatarĩria, ciana ici nĩ irabatara ciũria icokerio, ciĩrwo ũhoro wa ma, aheo comfort, aheo indo angĩhota gwĩka exercise nacio nĩgetha meciria make matuĩke ma kũrũngĩrĩrĩka. Na ndũkamũ expect agĩtuĩke an adult, mũreke atuĩke mwana ihinda rĩu arĩ mwana. Nĩ harĩ angĩ twĩtaga teenagers, na teenagers onakorwo angĩ no makorwo still marĩ the primary school kana makorwo makĩingĩra ona ma secondary, aya nĩ makoragwo metĩkĩrĩte at least the part of life, atĩ gĩkuũ nĩ a part of life. Somehow they have an understanding, na nĩ mahithaga mũno, na mahithaga tondũ nĩ maiguaga marĩ embarrassed. Akorwo nĩ mũciĩ wao, nĩ maraigua marĩ embarrassed tondũ ũrĩa monaga ithe nyina marĩ hamwe rĩu matirĩ hamwe. Akorwo nĩ whatever happened, rĩngĩ gĩkuũ gĩgĩũka, akaiguaga arĩ embarrassed, akaiguaga ta we arĩ ta tahana ta arĩa angĩ, ta tahana other people, na koguo rĩrĩa araingĩrana na ciana iria ingĩ akaigua sometimes rĩngĩ atarĩ very comfortable. Aingĩ nĩ maiguaga matikwenda thukuru, ũkona mwana nĩ ararega thukuru. Angĩ nĩ ũiguaga nĩ mararemwo nĩ gũ cope na mĩtũrĩre yao, na koguo kĩrĩa mekaga, amwe nĩ meingĩragia mĩtugo-inĩ ĩtagĩrĩire ya ciana ya rika rĩu rĩa youth, agatuĩka mũndũ don't care, ndarĩ ũndũ ũramũmakia, just Just there, ndaramaka, is just a don't care person. Mathĩna maya maingĩ mũno na makũingĩra njohi-inĩ, ũrĩu-inĩ, maũndũ matarĩ mega ma mĩtugo mĩũru, ciana icio ciĩkaga nĩ tondũ wa kũgeria kũhitha ruo rũrĩa maragerera mĩtũrĩre-inĩ yao. Rĩu wĩ ta caregiver, nĩ ũkũbatara kũrora mwana ũcio nĩ atĩa areka, ũtuĩke very honest na mwana ũcio, ũmũtarĩrie nĩ atĩa kwahanĩkire, athiĩ through the process na njĩra ya ma. Na ũkorwo wĩ very keen kũmũthikĩrĩria mũno, ti kũmwĩra, ta kũmũthikĩrĩria maũndũ marĩa arenda kumbũra marĩ thĩinĩ wake, ruo rũrĩa araigua thĩinĩ wake. Na rĩrĩa araumbũra maũndũ macio marĩ thĩinĩ wake, geria kũ pick emotions iria arĩ nacio. Warora rĩngĩ nĩ arakarĩte, kũmwĩra, "Na nĩ ndona nĩ ũrakarĩte." Koguo nĩ wega kũmũthikĩrĩria emotions ciake nĩgetha aigue nĩ ũramũ understand, na hĩndĩ ĩyo aigua arĩ understood, nĩ akũhota kũ deal na issues ciake we mwene. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no mũhaka mũciari akorwo agĩka nĩ toguo twaiga ũhoro wa gũkorwo na ka routine karĩa ararũmĩrĩra, na nĩgetha ahote gũ process ũndũ ũcio akĩrũmĩrĩra routine ĩyo. Nĩ makoragwo na ciũria nyingĩ mũno makoragwo makĩyũria, na koguo nĩ harĩ bata mũno gũkorwo ũkĩmũhe the true information na kũmũcokeria kaũndũ kau aroria na njĩra ya thayũ, kũmũrekereria akorwo e mwana na ti mũndũ mũgima, koguo ndũrĩ na expectations atĩ nĩ egwĩka ta mũndũ mũgima. Nĩ wega kwaria about the grief, what really happened, na kũreka participate maũndũ-inĩ ma marĩa marathiĩ na mbere ũhoro-inĩ ũcio wĩ wothe. Na wega mũno nĩ gũkorwo ũkĩma comfort, gũkorwo ũkĩma cuddle, gũkorwo ũkĩmanyita, gũkorwo wĩ hamwe mũno nao, nĩgetha magĩe na courage ya gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Na nĩ wega onawe mwene kuga ũrĩa ũraigua, nĩgetha ahote kũ understand atĩ towe wiki ũraigua ũguo araigua, na atige gũkũiguĩra tha, onake akorwo akĩmenya atĩ nĩ ũragerera the same issue, na nake no mũndũ na nĩ aragerera the same issue. Koguo ahota kũmenya mũndũ ũngĩ onake nĩ araigua ruo, nĩ araigua akĩgirĩka, onake ahote kũ identify na ũndũ ũcio mũraigua mũrĩ inyuothe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega ngiuge Ngai witũ ahote ningĩ kũmũteithia na kũmenya ciugo iria mũngĩaria cia Mwathani, ta iria tũrorete tũkona nĩ wega gũkorwo mũkĩarĩrĩria, na ciugo icio nĩ wega cia kũmũ encourage, nĩgetha ahote kũ deal na kũhota kũgĩa na mbica njega ya Ngai. No koguo ngĩrĩkia njuge ciana cikoragwo na grief process ĩrĩ different na ya mũndũ mũgima, tondũ mũndũ mũgima aingĩragia kũgũrũ kũmwe thĩinĩ wa grief, ciana cingĩraga na magũrũ merĩ, ciaingĩra ciumaga na magũrũ merĩ. Na tondũ understanding yao, nĩ ũndũ wa gũkorwo angĩ nĩ marona katuni na makona ta mũndũ athiĩ acokaga agacoka kũgũrũ, matirĩ na rĩngĩ real understanding ya atĩ mũndũ ũcio athiĩ ndegũcoka. Koguo marĩ na time ya kũgĩa na closure, ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Na rĩu ta mũciari ũrakĩbatara kũmũhe assurance, tondũ kĩrĩa aretha mũno nĩ assurance atĩ life will be normal again, things will be alright, na that reassurance nĩyo kaingĩ arakorwo agĩetha. Na rĩrĩa aga that reassurance, ambĩrĩria kwĩhitha na kũhitha ruo rũrĩa araigua na kũigua arĩ embarrassed, finally kĩrĩa ekaga nĩ ũndũ wa kũhitha ũndũ ũcio thĩinĩ wake, agĩthiaga kũ explode na njĩra ĩtarĩ njega. Na nĩyo twaiga ahota kũ explode akĩgeria kwĩhitha na kũhitha that pain na njĩra ya addiction, aingĩre ũnyui-inĩ wa njohi, ũnyui wa thigara, aingĩre behaviors itarĩ njega cia mĩtũrĩre, na mũtũrĩre wake ũgatuĩka wa gũthũka. But Ngai witũ nĩ agũtũhe ũhoti na nĩ agũtũteithia kũmenya atĩ ciana nĩ irabatara gũthaka, ciana nĩ irabatara kũ understandwo, nĩ irabatara gũteithio, nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũciũ rwa ciana icio, kũgitĩra rũrĩrĩ rwitũ, na nĩgetha Ngai atũrathime. Mwathani arokĩmũrathima, aromwĩka wega mũgĩthiĩ na mbere na ona gũgĩthoma mũno ũhoro-inĩ ũyũ, na Ngai amwĩke wega. May God bless you so so much. Rekei tũhoe. Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩria kũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa watũteithia ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa ciana, rĩrĩa ciana iragirĩka, rĩrĩa ciana irathiĩ through loss and grief. Rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ kũ understand, rĩmwe tũkama scold, rĩmwe tũkona ta marĩ very careless nĩ ũndũ wa kũrucia indo iria marucĩte, na tũkaga kũingĩra meciria-inĩ mao, tũkaga kũingĩra iratũ-inĩ ciao tũhote kũ understand feelings ciao. Mwathani, tũteithie nĩgetha tũhote gũteithia ciana, tũmagitĩre mahote gũthoma wega, mahote gwĩka maũndũ mega. Mahote ona kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre yao ya rũciũ matarĩ na emotions nĩ ũndũ wa losses iria managerera ikĩaga mũndũ ũkũhota kũmateithia gũ process those losses and grief. Tũiguĩre tha na ũtũiguĩre, especially arĩa marĩ na mathĩna, marĩa morĩirwo nĩ wĩra, arĩa mathĩna maingĩ makoretwo nĩ ũndũ wa COVID-19 na magekorera mena thĩna ũcio thĩinĩ wa kwao mũciĩ na makagĩa na losses here and there. Ndakũhoya, Mwathani, ũtũiguĩre tha na ũtũhe ũhoti wa kũhota kũ deal na those losses. In Jesus' name we pray. Mwathani aromũrathima, aromwĩka wega. Tũgĩcemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa tũkaria ũhoro wa victim mentality. And what is a victim mentality? Victim nĩ harĩa mũndũ akoragwo agĩciria andũ nĩ mamũhĩtĩirie, kuonaga situation hĩndĩ ciothe nĩ iramũhĩtĩria, kuonaga tarĩ maũndũ mothe me moru mũtũrĩre-inĩ. Na mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ akoragwo arĩ very difficult gũteithĩka kana kũgeria kũmũteithia. Nĩ akoragwo akĩgitĩra mũno, agekĩra defensive mechanism, tondũ areciria hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũhĩtĩtie, na nĩ aremagwo nĩ gũ take responsibility, na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ a major issue ya blame game thĩinĩ wa family, na ĩga create conflict cycles nditũ mũno, na nĩcio tũkarĩrĩria next time. Until we meet next time, may God bless you. Ririkana gũ subscribe to our YouTube channel, na Mwathani amũrathime mũno. God bless you. Amen.